nayo Kiharo kia General Kasamu mwena wa Kianyaga gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu nikio kiranyitire ugeni ndumo ya mbere ya mururumo wa micemanio ya kurehe thayo kaunti-ini ya Kirinyaga iria atongoria metikanirie ati megutwara ituri-ini ciothe cia kaunti ino mbere ya thiguku ya Mashujaa. Na tondu Kirinyaga ni itu tuna responsibility gucokaniriria andu mothe niguo twarie ruga imwe. Mashujaa Day, it's not about anyone else. No niko ona andu ara monde marwira wiathi na ria mathite na mbere na gukorwo magika maundu manene. Ona tuikaiga thayo muthenya ucu. We keep our political differences kando. Tutakuwa kama county imeshimika. Ni mucemanio uikiirio moko ni kihiri gia atongoria matongoretio ni Governor Anne Waiguru. Gatagati ka MCA 38 a kaunti ino no eritua guthukio matite giathi kia mucemanio uyu na gatagati-ini ka mbunge 5 na senator umwe no mubunge wa Kirinyaga wa Ngui wa Ngirici na murunawe wa Gicugu Gicimo wa Githinji mekinyitie. Aruna hakuhi a Waiguru maroiga macagurite guikara nja wa ndumo ino tondu marona te thugunditwo gutugiria ateti amwe na kumahuthiria barabara ya githurano twerekeire. Kindu nie bete Ngirici tha icio kia mubange inyui iyo ni ukweli ni ndo ndiraigua ngiro hai gikora na mbia cigana ici sijiga kubete oruwe no de mumubeu na nie PS kiria ngwenda hurumo wa Kirinyaga. That is where I am. To start with Kirinyaga kwanza, to finish with Kirinyaga kwanza. Siasa ikifika tunajua kucheza hiyo mchezo. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Ndagitari Karanja Kibico uria worotetwo ni kihiri gia atongoria makiuga ati niwe urathogoteti wa Kirinyaga anyitirire ati wira wake ta muikariri giti wa kamiti ya mambura ma thiguku cia bururi ni amukirite riboti cia maundu marabangwo maria mangirega kung'ethanirwo na mutene wa tene no mathararie mambura maya na maconorithie kaunti ya Kirinyaga na nikio aratamburukiria atongoria othe a kaunti ino guoko kuorata thabari-ini ya kugeria kuhaririria thiguku itari na icanjama. maundu ta maya makoragwo thaa ciothe ni maraenda gwikirwo tu siasa thiini koguo riu njira ni guthio kahora no turikinya andu othe ni marakorwo me invited ona mucemanio ucio ungi tuguthie no tukumeta me wa Kirinyaga ukoretwo oroku no katurakinderia ni undu president ni aroka guku Mashujaa Day nigetha gutigakorwe kwina any issues na bewe gitio kiria kiagirire na tongoria mothe mabewe iteo ciao ina mundu ayoka gucera gwaku mucire ona ungikone marakurubana na mukaguri ucio tigucirira mundu aretaga muthenya mugeni okite angikorwo kuri mundu uraruta ndeto cia kuga ati twathi wa nguru kwe mundu kwaigarurio riongi maundu macio turaregire Kirinyaga turi ithuothe bamwe. Ni undu wa gikiro kiri iguru gia gutamba kwa murimu wa COVID-19 kaunti-ini ya Kirinyaga, ministry ya ugima wa mwiri yugite ati andu 2,000 nio magetikirio kiharo-ini kia Wang'uru mambura-ini ma Mashujaa na micemanio ria irathii na mbere. Ndagitari Kibico roiga ati ni agwitikaniria andu aria makahingia ithabu riri na kurora kana kuri na uhotekeku wa ministry yongerere namba ino mawatho mothe ma COVID-19 mangithingatwo na nikio roiga ati ni ya bata atongoria othe metikire kumitia niguo maoni mao matigatigwo nja. Uraruwe kidogo ogethire Muthenya wa Jumaa mucemanio ungi ugatabanirio mwena wa Kirinyaga ya gatagati na atongoria ndini itiganite mbere ya ucio ungi utwaritwo gicigo-ini kia ubunge kia Ndia Jumaa ya kiumia giukite. Iguru ria mirugamo itiganite ya uteti haria atongoria Kirinyaga maratunganiria meciria ni magitikaniria ati ni magirire gukorwo makinyitanira niguo makinyanirie thiguku ya Mashujaa itari na icanjama na nikio na ciugo ciao amwe maroiga ati no nginya rugendo ruru rwa kunyitithania Kirinyaga rukinyanire kana ni gukuruma guthie na maguru kana kumbuka. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.